kaunti ya Laikipia yuikaine na urimi wa mbembe na maciaro mangĩ ma mĩgũnda o hamwe na ũrĩithia wa mahiũ ma nyama na mairia na nyanjara cia nyamũ. No kũringana na riboti ya mwaka mũhetũku ya kaunti ĩyo, mahiga-inĩ na rungu rwa tĩri wa Laikipia kũrĩ na ũtonga mũnene wa kĩmerera ũtarĩ waringithio, ũtonga wa mahiga ma goro, ihiga rĩrĩ mũthemba wa gagai kana iron na gĩthũngũ, rĩrĩa rĩarehirwo gũkũ wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ya Laikipia kuma itũra rĩa Naibo Laikipia ya rũgongo, rĩrĩ ũira mũiganu. Nĩ tũiguĩte gũkũ nĩ kũronekana mahiga ma goro, mahiga mena dhamana, mahiga mangĩteithia andũ. Hata sisi tunaomba ikuwe ni madini, sababu ndio kila mtu atapata faida. Kũringana na riboti ĩyo, cuma ya iron kana gagai hamwe na mĩhĩrĩga ngũrani yayo ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka cuma cia mĩako, nyororo hamwe na mĩcinga inyaganĩte matũra-inĩ ma Naibo, Mũguoni, Kirimon, Mugie, Lunyeki, Olmoran, Salama, Sosian, Segera hamwe na Rumuruti. Inaweza saidia kwa njia mingi, kwa sababu ukiangalia sana sana hii ni area desert. Wakati mingi jilali kikuja inamaliza mfuko. Kwa hivyo si kila mtu akona mfuko. Kiwa iko precious, ningependa sana isaidie community yetu na wasee wa Naibo, na share zake pia tugawanye na serikali, lakini mostly ikuwe ni community yenyewe. Ũtonga ũngĩ wa mahiga ma goro nĩ ihiga rĩa mabo rĩrĩa rĩonekete irĩma-inĩ cia Laibosoit na rĩhũthagĩrwo gũthiminda mĩako na nyũmba, gwaka thingo na gwaka iraĩ iria inanagio na gĩthũngũ sink. Kwĩna mahiga monekete itũra rĩrĩa mara moja na turenda mabuatiriwe marorwe biũ tondu mnamoke marorwo na mathimwe niketha tuone okorwo ni tuguteithika. Oguo no tuhoe thirikari hingo ĩyo ĩngĩgakinya, kũngĩgakinyanĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgoka kũrutwo, mahiga macio nĩ magoka kũrutwo rĩ, tũkorwo tũrĩ first beneficiaries. No kũrĩ na ihiga rĩa bauxite rĩrĩa rĩonekete cukuru-inĩ wa Olajiju na rĩa thĩyo rĩthondekaga ndawa kana kemiko cia kũhũthĩka iganda-inĩ cia gũtura indo cia mĩako. Kuma Nyanyuki gũthiĩ kinya Samburu bũrũri ũcio ũihũire gagai atĩa, koguo mũtigoke atĩ no kũrĩma ona na kũrungu mũkarora nĩkĩ gĩkĩ. Mũtitũ-inĩ wa Mũkogodo kũrĩ na ũtonga wa mahiga ma graphite marĩa mahũthĩkaga gũthondeka karamu ka araba kana benjũ, betiri cia ngari, mĩtambo ya solar hamwe na indo ta ũiro ya ngari. Mahiga mangĩ ma goro gũkũ Laikipia nĩ maika ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gwaka ikonde iria igitagĩra waya cia thitima, na matũra-inĩ mangĩ ta Ilpolei, Kimanju hamwe na Lokshero kũrĩ na mahiga mangĩ ma goro mahithanĩtio tĩri-inĩ, na maya nĩmo maũndũ marĩa thirikari ya Laikipia ĩrarora kana no mamathĩre kaunti ĩno kĩgĩna. Tondũ tũĩ investor nĩwe. Maũndũ maya mothe tureka rĩ tureka tũgĩkũria ithuĩ ya Kenya, na ti thirikari nĩwe Mũkenya tũkũhotithie wonjoria waku unenehe. Tondu o ũguo ũraneneha nĩguo ũragĩa kanyamũ mũhuko na nĩguo ũrandĩkĩra mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ kana ũrĩa ũngĩ. Bũrũri wa Kenya thengia ya gũkorwo ũrĩ nginya na ministry ya wenji wa mahiga ma goro ndũkoragwo wĩkĩrĩire rũhonge-inĩ rũrũ, kuona rũhonge rũrũ ona rũrehagĩra bũrũri gĩcunjĩ kĩa 1 tu harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri, na no kambuni 65 cia wenji wa mahiga maya ciandĩkithĩtio bũrũri-inĩ. Nyoni njega ĩngĩkũrokera wĩkaga ithabu rĩa mũthenya ũgũtinda na umithio, na rĩrĩ nĩrĩo ithabu aikari a kaunti ĩno ya Laikipia mareka kumana na riboti ya thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa yonanĩtie mahiga ma goro marĩa manyaganĩte guothe kaunti-inĩ ĩno. Aikari a gũkũ makiuga hihi gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Naibo, Laikipia ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.